Mwathani agocwo. On behalf ya our canon nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũigue tũrĩ harĩa hatwagĩrĩire nyũmba-inĩ ya awa, tũgĩthathaiya, tũkĩgoca Ngai, tũkĩmwĩra mabataro maitũ, ona agĩtwaũra marĩa mothe mangĩkorwo matũritũhĩire. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia Mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa tha ciaku na tondũ wa hinya waku mũingĩ ũrĩa ũtuonetie Mũthamaki mwene hinya wothe wiki ĩyo ĩthirĩte, ũgatũmenyerera Mwathani, ũgatũhe hinya wa mwĩrĩ, ũgatũhe thayũ wa ngoro Ngai ithe witũ, na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ waroka gũtũringaringa Ngai ithe witũ, tondũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ Mũthamaki mwene hinya wothe nĩgetha twarahũke Ngai, tũnyitĩrĩre maũndũ marĩa Mũthamaki mwene hinya wothe ũigĩte moko-inĩ maku na maitũ na marĩa ũtwathĩrĩire Mwathani. Nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwambararia Jehova Ngai ithe witũ rũcinĩ rũrũ wega, tũgĩgũthaitha Mũthamaki mwene hinya wothe atĩ ũguo tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, wĩtĩkĩre kuoya ngoro citũ Mwathani, ũcihe gĩkeno kĩrĩa cioka kũmathia na thayũ waku Jehova Ngai we matu-inĩ, nĩ tondũ ũcio nĩguo tũbataire Mwathani. Twahota gũkorwo tuoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani twĩna maũndũ maratũgia meciria, twĩna mĩrigo tũtitikĩte ĩtũritũhĩire Mũthamaki mwene hinya wothe, na tũragũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgũkena nĩgetha ũtwaũre Mwathani, tũhumbe icoki rĩaku Mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ ihũthũ Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ, na makĩria Mwathani tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkũhũtũire na tũgakũnyotera Jehova Ngai wa Isiraeli. Ngoro citũ Mũthamaki mwene hinya wothe nĩ irakũbatara Jehova Ngai, na nĩkĩo Mũthamaki mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtũnyotora mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũhũnia na kiugo gĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ. Reke maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Jehova Ngai wa matu-inĩ twĩke Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, tũkũrongoreirie Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ, na makĩria Baba twetereire irathimo ciaku Ngai, na tũneanĩte ngoro citũ ciothe na kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ ũcituge na ũtugi waku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, presence yaku ĩkorwo na ithuĩ Mwathani tũkĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona twarĩkĩrĩria Mũthamaki mwene hinya wothe, no tũkũgĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Kĩreke Baba tũgĩkũinĩra Mwathani, tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, tũgĩthoma Jehova Ngai ithe witũ, ithoma Jehova Ngai wa matu-inĩ. Reke Roho waku Jehova Ngai ũtũtongorie Mũthamaki mwene hinya wothe na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũtungatĩre Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ twetereire kuma na kũrĩ we. O wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya na twagũcokeria ngatho. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na kũgoca rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrwo nĩ wendo wake, twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩarĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Roho wakwa wĩna mĩto, ĩĩni, ona ũkorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova. Ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra irakũngũĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama, tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, na nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo tũhota gũthekerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ, tũiyĩrio thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete nĩ marekerwo mehia mao,
na arĩa maherete nĩ marekerwo. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na manati-itherũ, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na ma, na atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũrogia na agĩkanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ. Ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Thama inya kũrutia kamũhari ka 21 nginya 23. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, wona wacoka Misiri-rĩ, maũndũ macio mothe ma kũgegania ngũkũnengerete, ndũkanage kũmeka wĩ harĩ Firaũni, no rĩrĩ nĩngakũmia ngoro, nake nĩakarega gwĩtĩkĩra andũ mathiĩ. Nawe nĩũkareka Firaũni, nawe nĩũkera Firaũni atĩrĩ, Jehova Ngai ekuuga ũũ, Isiraeli nĩwe mwana wakwa wa irigithathi, na nĩngwĩrĩte atĩrĩ, reke mũrũ wakwa athiĩ nĩguo akandungatĩre. Nawe nĩũregete kũreka athiĩ. Atĩrĩrĩ, nĩngũgĩthiĩ nĩguo akandungatĩre, nawe nĩũregete kũreka athiĩ. Atĩrĩrĩ, nĩngũkĩũraga mũrũguo ũrĩa wa irigithathi. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩa mbere rĩgũkinya hau. Ngai arathime ciugo ciake. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, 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 wĩ mũnene Ngai, wakwa wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ Wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario. nĩũtaga Ngai, wakwa nĩũtaga, nĩũtaga Ngai, nĩũtaga, nĩũtaga Ngai, Mwathani nĩũtaga, nĩũtaga Ngai, nĩũtaga.
machoni pake Muumba. Upendo wa Mungu Baba utawale roho zetu, tupende jirani zetu toka makabila yote. Upendo wa Mungu Baba utawale roho zetu, tupende jirani zetu toka makabila yote. Nani aliyechagua jirani yeyote hapa Kenya? Nani aliyepanga kuzaliwa popote hapa Kenya? Nani aliyechagua jirani yeyote hapa Kenya? Nani aliyepanga kuzaliwa popote hapa Kenya? Baba ni Mkikuyu, mama yangu Maragoli, Kirinyaga ni nyumbani, Kakamega ni nyumbani, jina langu ni Wekesa, dada yangu ni Waithera, lakini tufurahia sababu tu wana Kenya. Baba ni Mkikuyu, mama yangu Maragoli, Kirinyaga ni nyumbani, Kakamega ni nyumbani, jina langu ni Wekesa, dada yangu ni Waithera, lakini tufurahia sababu tu wana Kenya. Upendo wa Mungu Baba utawale roho zetu, tupende jirani zetu toka makabila yote. Upendo wa Mungu Baba utawale roho zetu, tupende jirani zetu toka makabila yote. Nani aliyechagua jirani yeyote hapa Kenya? Nani aliyepanga kuzaliwa popote hapa Kenya? Nani aliyechagua jirani yeyote hapa Kenya? Nani aliyepanga kuzaliwa popote hapa Kenya? Twahitaji viongozi katika matamshi yao, hatutaki ukabila kutenganisha Wakenya, sote twaishi pamoja, hatubagui yeyote, sisi tu jamii moja, jina lake wana Kenya. Mungu alituumba kwa sura yake mwenyewe, lakini tukaanguka dhambini tulipoasi, weupe hata weusi, twahitaji ukombozi. Kafara ya Yesu pekee ndiyo tumaini letu. Neno lake Bwana Mungu laamuru tupendane kama vile Yesu Kristo katupenda mpaka mwisho. Neno lake Bwana Mungu laamuru tupendane kama vile Yesu Kristo katupenda mpaka mwisho. Upendo wa Mungu kadhihirishwa kwa mwanawe msalabani, mataifa yote ulimwenguni akayalipia deni. Upendo wa Mungu kadhihirishwa kwa mwanawe msalabani, mataifa yote ulimwenguni
aingĩ magũtenagĩra matũ. Ciugo ciaku ikĩgĩa mũcamo, andũ marathimagwo, tondũ we nĩwe cumbĩ wa thĩ. Ciugo ciaku hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria, we ũrutaga ũira, andũ aingĩ magũtenagĩra matũ. Ciugo ciaku ikĩgĩa mũcamo, andũ marathimagwo, tondũ we nĩwe cumbĩ wa thĩ. Ngai wakwa ndakũhoya ũtherie ngoro thĩinĩ, nĩgetha rũrĩmĩ rwakwa rũthere. Kanua gakwa koimage ciugo ciũire wega waku, rĩĩtwa rĩaku we Mwathani rĩgocwo. Ngai wakwa ndakũhoya ũtherie ngoro thĩinĩ, nĩgetha rũrĩmĩ rwakwa rũthere. Kanua gakwa koimage ciugo ciũire wega waku, rĩĩtwa rĩaku we Mwathani rĩgocwo. Reke hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria tũtikariganĩrwo, nĩ ndungata cia gũcokanĩrĩria. Kũrĩa kũhandĩtwo rũmena tũkĩhande wendani, aingĩ macokerere Jesũ. Reke hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria tũtikariganĩrwo, nĩ ndungata cia gũcokanĩrĩria. Kũrĩa kũhandĩtwo rũmena tũkĩhande wendani, aingĩ macokerere Jesũ. Ngai wakwa ndakũhoya ũtherie ngoro thĩinĩ, nĩgetha rũrĩmĩ rwakwa rũthere. Kanua gakwa koimage ciugo ciũire wega waku, rĩĩtwa rĩaku we Mwathani rĩgocwo. Ngai wakwa ndakũhoya ũtherie ngoro thĩinĩ, nĩgetha rũrĩmĩ rwakwa rũthere. Kanua gakwa koimage ciugo ciũire wega waku, rĩĩtwa rĩaku we Mwathani rĩgocwo. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, o hau mũrango wa kwambĩrĩria, twambĩrĩrie kamũhari ka mbere kinya ga kanana. Ahibirania 1 tũrutie kamũhari ka mbere kinya ga kanana. Ngai ũrĩa waragĩria maithe maitũ matukũ-inĩ ma tene na tũnua twa anabii, akaragia na ikĩro nyingĩ na njĩra nyingĩ-rĩ, o matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ atwarĩirie ithuĩ na kanua ka mũriũ ũrĩa atuire mũgai wa kũgaya indo ciothe, ona ciothe aciũmbire na njĩra ya mũrũ o ũcio. Nake we, tondũ wa ũrĩa akengete, nĩonithanagia riri wa Ngai, na nĩwe mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ, na ningĩ nĩwe ũtiragĩrĩria indo ciothe na kiugo gĩake, nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Ũcio-rĩ, arĩkia kũhoroheria andũ mehia, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa mwene ũkaru o kũu igũrũ. Nake
nĩ gũtuo atuirwo mũnene gũkĩra araika, ona kũringana na ũrĩa agaĩirwo rĩtwa rĩagĩrĩte gũkĩra rĩao. Nĩ ũndũ araika-rĩ, nĩ ũrĩkũ wao anera ũũ ona rĩ, atĩ we nĩwe mũrũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩndagũciara, ona kana ningĩ-rĩ, nĩ niĩ ngũtuĩka ithe nake atuĩke mũrũ wakwa. Na ningĩ arehe irigithathi rĩake gũkũ thĩ akoiga atĩrĩ, na araika othe a Ngai nĩ mamũturagĩrie ndu. Na ha ũhoro wa araika akoiga atĩrĩ, ũrĩa ũtũmaga araika ake matuĩke huho na atungati ake matuĩke o rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. No rĩrĩ, ha ũhoro wa mũriũ akoiga atĩrĩ, gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki we Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Naguo mũthĩgi ũrĩa ũthamakanagĩra naguo nĩ mũthĩgi wa ũgerereri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuũ, kĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ aciithere memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tuma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya kũriũka. Tũhoe tũrĩ hamwe ithuothe. Ithe witũ mwene hinya wothe, mũtheru na mũtĩe, tũteithie mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũgũtĩage, ningĩ tuonagĩrĩrie wĩhokeku, ũthingu, ũtheru ona wĩnyihia, tũkĩgĩaga mabataro ma andũ arĩa angĩ mbere ya maitũ, nĩgetha twĩgĩre ũtonga witũ wa tene na tene kũu matu-inĩ, kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩngĩũthũkia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũririkane kũhoera arĩa othe morĩtwo nĩ thayũ, ona ngoro citũ cihoere nĩgetha Ngai atũhe wega wake na thayũ wake tũiganwo nĩguo. Rekei tũthiĩ na mbere tu na kũririkana bũrũri witũ. Tũririkane president witũ na arĩa othe matungataga nao, nĩgetha Ngai amahe wega wake, na nĩgetha hinya ũrĩa wothe Ngai amahete maũhũthagĩre. Tũthiĩ na mbere na kũririkana kanitha witũ. Tũririkane mũbishofu witũ na atungatĩri othe arĩa matũtungataga, nĩgetha wega wa Ngai ũmaigane. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Hinya waku Ngai no ũngĩwĩtiria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ Roho waku e hamwe na ithuĩ.
tũgĩgũthathaiya nĩ ũndũ wa andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ. Tũkũmambararia o ũmwe wao harĩ we, tũgĩgũthaitha ũhonie arĩa othe arwaru, ũriũkie arĩa othe akuũ ngoro-inĩ, ũcokerie hinya arĩa othe morĩtwo nĩguo. Nao arĩa othe me nduma-inĩ tũragũthaitha ũmonie ũtheri waku. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ĩrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, amũkĩra riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ atĩ nĩ weranĩire hĩndĩ ya andũ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe session ĩyo ya mahoya. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũrenda gũthathaiya Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata ya Ngai Rĩrinda Laban. Ihinda rĩu rĩakinya, Ngai arokũhũthĩra nĩgetha kĩrĩa akũhete kana kĩrĩa akũnengereirio nengererie ngoro ici citũ kĩrokinyanĩra arogũtũmĩra kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũ welcome praise and worship nĩgetha matũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gũthathaiya Ngai, na tũkĩgoca, rekei tũgoce Mwathani na ma na roho. Amen, amen. Mwathani Ngai witũ agocwo, rekei tũrũgame na nĩguo tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũmũthathaiya. Haya, twende o hanini tu. Tũrenda kũmwĩra we nĩ Ngai nisi. Hallelujah. When you see, when you see Jehovah we federa yakwa, when you see, when you see Jehovah we federa yakwa, nisi ne twagotea, nisi
mwene hinya wothe wene wa we Adonai wene wa we Adonai we Adonai Jehova mwene hinya wothe Adonai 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 twagotea Adonai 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 twagotea Nisie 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 twagotea Shamae Shamae Emane twagotea Hallelujah Wekaga maondo manene, wekaga maondo matugi, wekaga maondo matheru, ukagegania na kamakania. Wekaga maondo manene, wekaga maondo matugi, wekaga maondo matheru, ukagegania na wekaga maondo manene, wekaga maondo matugi. Wekaga maondo matheru ukagegania na kamakania iria inene nikĩwonire Jorodani coke na thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũgage ta tũgondu eninagwo ikiragati ithingithia na marurume nĩ mũgambo wa ngingo ciaku wekaga maondo wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania na kamakania wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania na kamakania hinya waku ndũngĩgayana na thamaki na waragia na mwana marurume waragia na mũgambo mũnene wekaga maũndũ wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na kamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na kamakania wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na kamakania wane wekaga tũrenda tũmwĩre atũnyite na guoko nyitana guoko ndũgamia wega niĩ nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira nowe ndũgathiĩ nĩ wega
ngenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra Yesu owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũgĩtumania moto nĩgwĩtinga mũnine watongoririe Musa mbere ya Isiraeli nawe ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai na nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra. Haleluya. Rekei twambararie Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa we mũthamaki wa ũthingu. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twaumbũra na ciugo ciatũ nũ twĩtũ twoiga nowe tũkũrũmĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha. Ona mĩkuru ya rika Jehova, ona maũndũ maingĩ ha mũthamaki mwega. Tũteithie tũgakwĩhokaga we Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ wagĩrĩire mũthamaki. Amũkĩra hinya riri na gũtĩo nĩ ciaku Jehova Ngai. We bendera ya ũhotani witũ nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwega. We wĩkĩte manenagania na maũndũ ma ũtugi nĩ twakwambararia. We Ngai ũtangĩhananio na mũndũ nĩ twagũtĩĩa. We wĩkaga maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku. We ũratwĩciria meciria mega na mathayũ nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ Jehova Ngai. Nginyagia haha tũkinyĩte no twĩrahĩre wega waku. No twĩrahĩre nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ mwega. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngatho mũthamaki mwega. Amũkĩra hinya riri na gũtĩo nĩ twakwambararia Ngai. Ewe mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We worship your holy name, O Lord. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki mwega. Twakwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega. Amũkĩra riri na hinya na cia gũtĩo mũthamaki mwega. Maweko maku we Ngai nĩ magegania mũno. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ.
we gaturume ka Ngai we nowe twetereire. Thengio nĩ tondũ we no ikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, atĩ meciria marĩa twĩciragia namo nĩ meciria ma thayũ na magũtũma tũkona muoyo na tũgĩe naguo ũkona. Thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ tondũ wa wendo waku igũrũ ritũ ta Kristiano, nĩkĩo warutire mũrũguo Jesũ Kristo na nĩgetha ambwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Twahera mehia maitũ mothe Mwathani mbere yaku. Ũruo wothe ũngĩgiria Mwathani kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, twagũthaitha ũtũtherie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo. Meciria maitũ Mwathani ũmaharĩrie, ngoro citũ ciharĩrie, na nĩgetha tũigue wendi waku igũrũ ritũ. Tũgĩciria ũhoro wa mĩciĩ ĩrĩa Mwathani ũtũrathimĩte nayo. Tũgĩciria ũhoro wa ciana citũ iria cirĩ irigithathi thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twagũthaitha Mwathani o toguo warutire mũrũguo Jesũ Kristo, nĩgetha atuĩke irigithathi atuonie njĩra, na nĩgetha igai rĩrĩa ũigĩire arĩa marĩ irigithathi Mwathani ona ithuĩ tũkarĩamũkĩra. Twagũthaitha ũtũteithie kũiga mĩthiĩre itũ ĩ mĩtheru, na nĩgetha tũgakinya kuona muoyo ũcio wa tene na tene. Thengio ona tũgĩikara thĩ Mwathani twenda kũigua kumana kũrĩ we, aria na ngoro citũ na mũgambo ũrĩa tũngĩigua na tũtaũkwo nĩ wendo waku igũrũ ritũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũcokerie ngatho gĩkundi gitũ kĩa ũini kĩrĩa gĩatũtongoria wega mũno, tũmahũrĩre ũhĩ wega. Tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa kũgomana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtwarane thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mweri ũyũ tũrĩ naguo wa kwĩririkania ũhoro wa bamĩrĩ iria tũrĩ nacio. Mwathani arogocwo. Harĩ mũndũ ũngĩkorwo ũrĩ mũgeni, rĩtwa nĩ mũciri Laban, nĩngeneire Mwathani tondũ wa kũhonokia. Ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Canon nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ kũgayana kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani arenda na ithuĩ. Mũrĩega. Halo. Ngeithia mũndũ ũcio ũngĩ mũrigainie nake no mũrie kana nĩwe wa irigithathi kwao mũciĩ. Ndenda gwĩtĩkia nĩ akwĩra. Koguo ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa irigithathi, kana handũ harĩa harĩ ha ciana cia irigithathi thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na tũracoka na thutha hanini tũkeyũria mweri wa kana ũyũ tũrĩ, tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa bamĩrĩ kana mĩciĩ, na ũrĩa tũngĩhota kũruta arĩa marĩ thutha witũ, na nĩgetha tũmeke kĩndũ gĩtagwo mentorship. Na nĩgetha ona rĩrĩa tũngĩkinya handũ mĩaka itũ ĩkorwo ĩthiangĩte, tũkorwo na mwĩhoko atĩ mĩciĩ itũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũgama, nĩ tondũ nĩ tũrutĩte arĩa marĩ thutha witũ, nĩgetha makahota kũrũgamia mĩciĩ itũ. Koguo tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa family mentorship thĩinĩ wa mweri ũyũ. Nĩ njũĩ nĩtũthomithĩtio thikũ cigana na Sunday icio hĩtũku, ona tũkaigua maũndũ marĩa maharĩrĩirio. Na mũthenya wa Sunday ĩyo hĩtũku, rĩrĩa twagĩire na gĩkundi gĩa Sunday school gĩatũtongoragia thĩinĩ wa ibada cia mũthenya ũcio, tũkĩririkania ũhoro wa topic yarĩ njega mũno ya ũhoro wa ũreri kana parenting. Na rĩmwe ona tũgĩũka gwĩciria ũhoro wa firstborn kana irigithathi thĩinĩ wa mĩciĩ, meciria-inĩ maitũ na harĩa thutha nĩtwagĩrĩire gũcoka na thutha hanini twĩyũrie, nĩ tondũ maandĩko matũririkanagia atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩeha thutha wakĩo rĩ. Hihi irigithathi rĩrĩa niĩ ndĩ kana rĩrĩa rĩrĩ rĩakwa thĩinĩ wa mũciĩ witũ rĩ, nĩ rĩtuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ witũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ? Angĩkorwo nĩ rĩtuĩkĩte kĩrathimo rĩ, Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ rĩtuĩkĩte kĩeha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, no wega twĩyũrie, hihi nĩ twekire ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa ũreri witũ? Tondũ mũthenya wa Jumapili twerirwo atĩrĩrĩ, aciari ũrĩa mekaga, ũrĩa maragia, ũrĩa mebehaviaga, ũguo nĩguo ciana ithomaga. Na tũkĩrwo nĩ mũndũ ũratũthomithirie agĩtwĩra atĩrĩrĩ, we are living classroom, kana tũrĩ kĩrathi gĩtiraga gĩthiũrũrũkaga kĩrĩ muoyo. Koguo harĩa hothe ũrathiĩ, mwana waku wetwo handũ warĩrie andũ, ũngĩaria ũmarume, na mwana waku arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makwaragĩrio, ũmenye onake rĩrĩa akarũgama mbere yaku akwarĩrie na ciugo ta icio waria, ndũkĩagĩrĩire kũrakara.
ũngĩgathiĩ handũ heo wĩra wa ũtongoria andũ na njĩra njega, ũngĩkona mwana waku nĩ aheo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria, atongoria andũ acio wega, ũkamenyaga nĩ maũndũ marĩa athomete kuma kũrĩ we. Onakorwo nĩ gwĩkinyaga handũ society kũrĩa marakũrĩra kana gatagatĩ-inĩ ka kũrĩa marĩgerera, no kũrĩgĩa na ũrutani ũngĩ ũngĩmathũkia. No mweke ũrĩa tũkoragwo naguo ta aciari nĩ kũmahe kĩndũ gĩtagwo foundation kana mũthingi thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ tondũ twĩragwo hĩndĩ ciothe mwana amũndagwo kana athondekagwo na mĩaka ya mbere 7. Na maita maingĩ onakorwo hau no makoragwo mathiĩte cukuru, ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũingĩ ũkoragwo moko-inĩ maitũ ta aciari. Na koguo ona mũthĩ tũgĩciria ũhoro wa handũ harĩa ciana citũ cia irigithathi ciagĩrĩire gũkorwo kũringana na wendi wa Ngai, no wega kwĩyũria nĩ wĩra ũrĩkũ tũrutĩte kana nĩ rolo ĩrĩkũ tũpũrĩte ciana citũ gũkorwo irĩ hau. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa topic ĩyo itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, the place of the firstborns, harĩa ciana citũ cia irigithathi ciagĩrĩire gũkorwo irĩ. Twatinda tũgĩcokia meciria maitũ na thutha mũno harĩa twaumire. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa wambagĩrĩria mũciĩ, ũrĩa wahoete atĩ Ngai agakũririkana, angĩgakũhe ciana nĩ ũgakena. Mũthenya ũrĩa wamũkĩrire mwana wa mbere, gĩkeno kĩrĩa gĩũkanagia na mwana ũcio wa mbere gĩkoragwo kĩrĩ kĩnene mũno, tondũ nĩ kĩndũ ũrerĩgĩrĩire, nĩ kĩndũ ũkoretwo ũhoete mũno. Ona ningĩ twaneranĩra na tũkera Ngai, ũngĩkahe nĩ ngeka, ũngĩkanjĩka nĩ ngeka. Na rĩmwe tũgakinya handũ tũkariganĩrwo, o ta andũ arĩa mahonirio marĩ 10, ũmwe tu nowe wacokire gũcokia ngatho. Ririkana rũgano rwa Hana wa Elikana ũrĩa atũraga arĩraga akĩra Ngai atĩ ũngĩkahe mwana na ũhe mwana wa kahĩĩ nĩ ngacokia na nĩgetha agũtungatĩre. Nĩ tondũ ũguo nĩguo warĩ mũtindo kana ũcio nĩguo warĩ ũndũire wa andũ a ihinda rĩu, atĩ ciana cia mbere nĩ ciaigagwo irĩ kana nĩ cia dedicatagwo thĩinĩ wa gũtungatĩra Mwathani. Na nĩkĩo na ihoya rĩa Hana akĩhoya heo mwana na nĩgetha acoke amũheane na nĩgetha agatungate Mwathani. Ũcio nĩguo warĩ ũndũire wa andũ a hĩndĩ ĩyo. Nĩ matuaga ciana icio igakorwo irĩ sacred, ikaneo Mwathani na nĩgetha imatungatĩre. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akinyire handũ akĩarahũra rũrĩrĩ rwetagwo rwa Alawii, arĩa mambĩrĩire kũheo ũigĩrĩrĩki wa gũtungataga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tũthomire ũmũthĩ rũgano tũĩ mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Farao na ndungata ya Ngai yetagwo Musa. Hĩndĩ ĩrĩa wakinyire handũ Ngai akĩenda kũruta ciana cia Isiraeli kuma moko-inĩ ma ũkombo kũrĩa Misiri na nĩgetha amatware kũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha makamũgocagĩre kuo. Na twaigua akĩranĩra kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai gwĩtwo Musa, akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa Thama 4 na mũhari wa 20, nawe nĩ ũkera Firaũni atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Isiraeli nĩwe mwana wakwa wa irigithathi. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo cia Ngai we mwenyewe akĩaria na ndungata yake gwĩtwo Musa. O ta ũrĩa hihi ũngĩcokia meciria na thutha warĩ na mwĩhoko mũnene mũno na irigithathi rĩu rĩaku, wetereire mũno, warĩ na maũndũ maingĩ mũno wabangĩte, ona ingĩ hihi makinyaga handũ makahingũrĩrwo nginya kanyamũ karĩa ka kũiga mbeca bengi getagwo piggy bank, ona hihi matarĩ maraciarwo, nĩ tondũ wa gĩkeno kĩu gĩkoragwo kuo, twetereire mwana witũ wa irigithathi. Ngai akĩra Musa, wathiĩ kũu nĩngwenda ũririkanie Farao atĩ Isiraeli nĩo irigithathi rĩakwa, na nĩngwĩrĩte atĩrĩ, reke mũrũ wakwa athiĩ nĩguo akandungatĩre. Koguo ũguo ndauga nĩ atĩ Hana akĩranĩra atĩ nĩ akaheana mwana wake na nĩgetha atungate Ngai. Ũũ nĩguo warĩ mũtugo. Na nĩkĩo Ngai areranĩra atĩrĩrĩ, rekereria ciana ciakwa. Nĩ tondũ kĩ? Tokũmarekereria tu mathiĩ makorũre, no nĩ tondũ nĩ irigithathi rĩakwa rĩ, nĩgetha mathiĩ makandungatĩre. Mwathani arogocwo. Na koguo tũkĩrora handũ harĩa harĩ ha ciana cia irigithathi rĩ, tũkũcirora na maũndũ merĩ. Ũhoro ũrĩa wĩgiĩ kĩroho
na maundu maria tungiuga ma kimwiri physical. Koguo tukorora at the spiritual level haria makoragwo marugamite ithenya riao na uhoro wa the physical life. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, thĩinĩ wa spiritual life kana mũtũrĩre witũ wa kĩroho, ciana cia irigithathi ciarĩ cia gũtengwo kana kweherio kana gũconsecratwo na nĩgetha ihote gũtungatĩra Mwathani. Hihi we rĩ, ta irigithathi rĩ, nĩ ũhotete kuoya nafasi ĩyo ya gũtungatĩra Mwathani? Hihi nĩ ũhotete gũsetwo apart? Na nĩ kuonaga atĩ gwakinyaga handũ ona angĩkorwo ndũkũneanwo ũthiĩ ũgatungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ matwaragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, magatwarwo hekarũ-inĩ, magathiĩ makaneanwo kĩgongona-inĩ, makaamũrwo na makadedicatwo na nĩgetha mahote gũtungata thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa magũtũra. Isiraeli arĩ ruo irigithathi rĩa Mwathani akĩenda kũrĩkũra, nĩ tondũ rĩrĩa tũire rĩrĩ ngombo akĩrĩkũra kuma moko-inĩ ma Firaũ. Na Musa akĩheo maũndũ marĩa 10 athire gwĩka, iria tũthomaga irĩ 10 plagues, nĩgetha mũndũ gwĩtwo Faraũ etĩkĩre kũrekereria irigithathi rĩrĩ rĩa Mwathani nĩgetha rĩthiĩ rĩkamũtungate. Hihi rĩ, ithuĩ nĩ tũneanaga ciana citũ cia irigithathi thĩinĩ wa kĩgongona na nĩgetha ihote gũtungata Mwathani wega? Angĩkorwo ndagũthiĩ gũtungata arĩ we rĩ, no anathiĩ ũkaruta igongona rĩa gũtũma etĩkĩrĩke mbere ya Ngai, ona kĩrathimo kĩake kĩmũrũmĩrĩre. Nĩ tondũ ciana ici cia irigithathi ciarĩ na mbara nene mũno, nĩ tondũ kĩndũ gĩothe kĩgethetwo na njĩra ya mahoya kĩngĩhota o gũtũũrio na mahoya. Bwana Yesu asifiwe. What has been born of prayers can only be sustained through prayers. Ihoya rĩu wahoyaga na nĩgetha ũgĩe mwana ũcio, angĩkorwo wagĩa nake nĩ wakinyire mũico ũkĩiganĩra, no wega kũmenya atĩ rĩrĩ, ũcio tiguo warĩ mũico, nĩgetha kĩhote gũtũũra kũringana na kwenda kwa Ngai, nĩgetha kĩrathimo kĩu kĩrũmĩrĩre mwana ũcio, nĩ kwarĩ na ũhoro wa gũgĩtũũria na njĩra ya mahoya. Na nĩ tondũ nĩ twĩrĩtwo atĩ ciana icio nĩ ciagĩrĩire kũneanwo na nĩgetha igatungatĩre Mwathani, no wega tũmarũmagĩrĩre na njĩra ya mahoya, gũtigĩrĩra atĩ mwĩto ũrĩa metirwo naguo rĩ, ndũkũrĩra gatagatĩ-inĩ. Nĩ tondũ twaigua atĩrĩrĩ, mbara iria ikoragwo ithiũrũrũkĩirie irigithathi nĩ mbara nyingĩ mũno, na nĩkĩo tũrona Isiraeli arĩ rũrĩrĩ rũrĩa Ngai oete rũrĩ rwao, rũkoywo rũgatwarwo ũkombo-inĩ, magatũũra kũu matũmĩkaga mĩaka 400 magatũũra marĩ ngombo. Nĩ tondũ thũ ya irigithathi, thũ cia irigithathi nĩ nyingĩ mũno na itiendaga kuona cigĩtherema. Rora hĩndĩ ya gũciarwo kwa Jesũ, hĩndĩ ĩrĩa ciaragwo, ona atarĩ arakinya kwambĩrĩria gũtungata, Herode akĩambĩrĩria gũcaria kũrĩa gakenge gaciarĩirwo, nĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrigicĩirie ciana cia irigithathi nĩ nene mũno. And so in our spiritual world or realm, we have to consecrate our firstborn. We have to set them apart nĩgetha matungatĩre Mwathani, nĩgetha mwĩto ũrĩa metĩtwo, the calling ĩrĩa metĩirwo, ĩhote gũkinyanĩra, na no tũhotete kũmairigĩra na rũirigo rwa mahoya na nĩgetha Ngai amagitĩre kuma kũrĩ thũ iria imarigicĩirie. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ handũ harĩa irigithathi magĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa the physical life, nĩ atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maheanĩtwo marĩa mangĩaheirwo o ciana cia irigithathi, iria twĩtaga birthrights na privileges, mĩeke ĩrĩa yaigĩtwo nĩ tondũ wa ciana cia irigithathi kũringana na ciana cia Isiraeli na ndũire cia andũ a hĩndĩ ĩyo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mwana wa irigithathi kũngĩakinyire nĩ kũgaĩrwo magai, aheagwo igai maita merĩ ma arĩa angĩ, double portion. Na nĩkĩo tũririkanagio nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah na Elisha. Hĩndĩ ĩrĩa Elisha matiganaga na Elijah, hĩndĩ ĩrĩa Elijah erire Elisha, nĩkĩ ũngĩenda ngwĩkĩre itanathiĩ kũrĩ mwathi wakwa? Akiuga, ngwenda ũndigĩre o maita merĩ ma igai rĩaku, the double portion of your anointing. Nĩ tondũ igai rĩu rĩakoragwo rĩrĩ rĩa irigithathi pekee, na nĩ tondũ Elisha arĩ mũrutwo wa irigithathi wa Elijah,
nikio ahoire ihoya riu ni tondu yari tradition kana yari nduire ciao ati mundu ucio wa irigithathi ni heagwo the double portion. Na rio irigithathi riri ria heo double portion ri wira wario wari uriku. Ririkana ti mundu wothe muciare ni mundu wanja no akinyaga handu ageka atia. Halo, ito magikinyaga muico ni tondu matuko maitu ni magere. Koguo irigithathi riri ria heagwo igai riri riari ria atiriri muciari wake wa muthuri angehuruka gutigwo ni atigirwo nyina, irigithathi riri nĩrĩo rĩahotaga kũrora nyina kana aciari yake kuhitukira gicunjĩ gĩkĩ aheirwo kĩa double portion ya igai rĩake, nigetha matikanathĩnĩke. Nĩ tondũ rĩmwe ciana citũ tona cigaĩra magai na mũndũ agaĩrwo akauga rĩu gaka nĩ gaũ, gaka nĩ gakwa na ti ka mũndũ ũngĩ. Koguo na nyina angĩkorwo nĩ arakĩte thĩinĩ wa gacunjĩ karĩa aragaĩire mwana wake, akerwo we na nyũmba yaku eheria tondũ hau niho ndĩrenda gwĩka atĩa, gwaka yakwa. Na nigetha andũ acio matikanyarirĩke, nĩkĩo andũ aya maheagwo igai rĩu rĩrĩ double portion, na nigetha mũciari ona akorwo nĩ agũthiĩ na mbere na mĩaka yake agĩkũraga, akorwo ena mũmenyereri ũrĩa ũngĩmũmenyerera. Igũrũ rĩa ũguo, airĩtu a nyina arĩa matakũhota kũhika magũtigwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, thĩinĩ wa igai rĩrĩ rĩa double portion, onao nĩ maheagwo handũ mangĩhota kũmenyererwo. Nĩ ũndũ ũcio birthright na privileges iria ciarĩ kuo kũrĩ ciana cia irigithathi ciarĩ ta icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maheagwo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire, a place of honor. Atĩ mwana wa irigithathi nĩkĩo araheo nginya igai rĩrĩ maita merĩ, nĩ tondũ arĩ na mweke wake ũrĩa ahetwo, na mweke ũrĩa ahetwo nĩ mweke wa ũtongoria, leadership thĩinĩ wa family. Gĩkũyũ-inĩ tugaga kahĩ karĩa gakũrũ no ta kĩ, no ta ithe. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa ithe angĩkorwo atarĩ ho rĩ, nĩ kagĩrĩire kuoya mamũraka ga gũtongoria family ĩyo na nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere na kũrũgama. Na nĩ ũndũ ũcio place ĩyo maheagwo ya gĩtĩo kĩu yarĩ ya goro mũno. Kĩũria kĩrĩa tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aigana mahotete kũ maintain gĩtĩo kĩu, that place of honor thĩinĩ wa family yao, atĩ nĩ mahotete gũtongoria family ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ ũmũthĩ ũyũ mũciĩ ũcio ũngĩtigwo rĩ, no ũhote gũthiĩ na mbere. Biacara iria irĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, ona rĩrĩa ũrĩa waciambĩrĩirie angĩhota kwehera rĩ, nĩ aigana mangĩhota gũtwarithia biacara icio. Ciana iria ciatigwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, ona ithe wao kana aciari ao mangĩhota kwehera rĩ, nĩ aigana mangĩhota kũrũgamia ciana icio na macitũrie marĩ irĩ ngwatanĩro irĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa family. The place of firstborn is a place of honor in our families. Igũrũ rĩa ũguo, ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ firstborn nĩ makoragwo marĩ hinya wa family, the strength of the family. Na kĩrĩa gĩatũmaga makorwo marĩ hinya wa family nĩ atĩ nĩ tondũ nĩ matigĩrwo igai rĩrĩa, matigĩrwo ũtongoria, wĩra ũrĩa warĩ mũnene wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ macokanĩrĩria family ciao. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wao watigwo nĩ andũ ao, mũthuri nĩ atiga mũtumia wake na ciana, mũndũ ũyũ nĩ ahotaga kũmacokanĩrĩria na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere, nĩgetha agitĩre rĩtwa rĩa mũciĩ ũyũ, rĩa family ĩno rĩtikanakinye handũ rĩkinye mũico. Agakorwo nĩwe strength ya family kũnyitithania mũciĩ ũcio na nĩgetha ũhote gũtwara, kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo continuity thĩinĩ wa mũciĩ, atĩ njiarwa citũ itigakorwo ikiũrũrana kũu bara, nĩ tondũ nĩ tũgũcinyitithania hamwe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. The strength of that family. How many of us are the strength in our families? Ũrĩa tũikaraga nĩ tondũ twĩna ciana citũ cia mbere rĩ, hihi nĩ tuonete ũrũmwe ũcio, strength ĩyo ya family nĩ tũmĩonete? Na angĩkorwo tũtimĩonete rĩ, what is our role? Gũtigĩrĩra atĩ family citũ nĩ ciarũgama. Ona angĩkorwo hihi ũcio witũ wa mbere nĩwe ũroneka ta arahotererio mũno nĩ mũtũrĩre rĩ, ona angĩkorwo hihi ndoete mweke ũrĩa ũrĩ wake thĩinĩ wa family rĩ, nĩ atĩa tũngĩka na nĩgetha family ĩno tugire thimu itũ ya mweri ũyũ wa kana nĩ family mentorship, nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩ twathiĩ tũkĩgayaga magai maitũ, nĩ twathiĩ tũkĩgayaga wathi witũ kũrĩ njiarwa iria igũka, na nĩgetha mũciĩ witũ ũrũgame nginya rĩrĩa tũtagakorwo tũrĩ kuo rĩ, rĩtwa ritũ nĩ rĩgatũũra na maũndũ marĩa mega, values iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa mũciĩ nĩ igũtũũra ithiaga na mbere. Nĩ atĩa tũngĩka na nĩgetha tũhote gwĩka ũguo na tũrũgamie family citũ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ o ta ũguo ndauga nĩ atĩ rĩrĩ,
kiria giciaritwo na mahoya kingihota guturio no mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Angikorwo tuli family citu itirugamite wega ri, na angikorwo ni irugamite wega ri, twina kihoto gia guthie na mbere na kumahoera nigetha mwito uria wetirwo mwana uria witu wa irigithathi ri uhote gutura, uhote kurugama, na nigetha mecii itu irugame. Aya magairwo igai riao ri, na nigetha mahote kurora aria matigwo ri, aciari aria marakura ri, na ciana iria iri thutha ri, ihote kuiga mufano mwega wa aria akuru ri, no nginya tumarugamie na mahoya nigetha maundu maya matatu mahanike. Wa mbere ni ati ciana icio ire citu cia irigithathi ikorwo na witikio murumu, makorwo mari founded wega, muthingi wao ukorwo uri mwega thiini wa witikio. Muini wa rwimbo akiina akiuga atiriri, itikia Ngai utigane na ki na thina, ni ari kuonagia maundu manene. Koguo mwitikio witu ungikorwo uri murugamu wega ri, thina tutiri hindi tukaina thina, ni tondu ciana citu ni ikurugama na irugamie njiarwa citu iria igoka. Undu wa keri ni ati makorwo na wendo wa kuigana, nigetha ona uria muhinyirireku muno, ona uria utaranyita githomo thiini wa mucii uyu akuhandwo kana agutiritwo na wendo muingi muno. Aciari aitu na riria marakura tukumoya na wendo muingi muno. Aciari aitu kana ciana citu na atimia aitu aria matigwo na thutha, hihi aria angi mahuruka, ni tukumanyita na wendo muingi muno, na gutire hindi tukaria igai riria riri riao, ni tondu ni tuwi wendo niguo ututuragia, na wendo ucio no wendo uria wa Jesu Kristo ucio atuonirie na kwiheana, gwi sacrifice, akiruta muoyo wake nigetha ithuĩ tuture na tukona muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kungikinya handu ati ciana citu cia irigithathi no cikinya handu ciirute kwiheana ni undu wa njiarwa ciao, I think our family will be held strong na iture wega muno. No kugwatwo ni kirumi kana uyiya wakwa ri, ni family iria cigikorwo ciina andu eyendi matakwenda andu aria angi, ni tondu ona kiria kiri gia ciana icio ingi ri, mundu uyu wa kuhana o nguru iria yakuirwo ni igogo igitwarwo kuria iguru weru wa matheco, no magicoka makinya kuo nguru igituika niyo ithuothe. Ati kiria giothe kiaheanwo gikero kiu ni giaki ni kia inyuothe, igoko kiuga ni niki ni ithuothe. No nayo ni yakionire uria gwacokire kurigiriria, tondu yaria yahuna ndiakiri na mathagu ma gucoka. Koguo magogo maria mamitwarite magikinya mandu makiuga riu ri, tondu ithuĩ niwe tukurehete ri, na nitugigukinyiria na indo ciothe ni ukiheirwo niwe ithuothe ri, ithuĩ ri ni twacoka ki kuria tumire. Gwacokire kurigiriria atia? Karugano kau kari gatene muno, ni tondu nguru riria gwakinyire handu gwikinya gugituka yakiugire ukihurwo riboti kuria thi igirwo miuto na matress kundu ingikigwa wega tondu ndikiri na mathagu ma kumbuka. No ndagika ya muico aria mokire nao makienda kwirihiria magioka makiga theci na macembe na hiu. Koguo nguru riria yaikurukire ni yagikionire uria yakionire, na nikio Ngai era Musa, thie wire Farao arekererie irigithathi riakwa. Arekereria na kuga atiriri, nawe ni uregete kureka athie, ni uregete kureka irigithathi riakwa rithie. Ngai auga, na Ngai ndeyugithagia, auga atiriri, nigukiuraga muruguo uria wa irigithathi. May God forbid. Ate nguru ni tondu wa gwika uria yekire na waya makirihiria, igioka igikinya thi gwiciria nginya na irio cia iria yakirite itiagithikite, igikiuma na njira iria ciakiumire nayo. Ngai angirakario ni ithuĩ no erihirie, na nikiuga ni akwirihiria kuri Farao angikorwo ndakurekereria irigithathi riake, na nigetha rithie rikamugoce kuria riagiriire. Ngai arotuteithia nigetha tutigakinye hau, twage ku set aside ciana citu cia irigithathi, twage kuma consecrate, twage kuma redeem, nigetha matuike kirathimo thiini wa mucii witu. Nake Ngai aturekererie, aturekereria ciana citu igutura ire kieha thiini wa miturire yitu. Ona ithuĩ turi irigithathi twahota gutuika kieha thiini wa miturire yitu.
tũgĩthiĩ na mbere nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ twĩna Jesu Kristo arĩ we irigithathi ritũ, ũrĩa wokire na agĩciarwo ta mũndũ nĩ Mary Magdalene, agĩtuĩka the firstborn wa kũhingũra nda ya mwana ya mũtumia ũyũ wetagwo Mary. Gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ na Mary nĩ tondũ wa kũheo mwana. Tũiguagwo na hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na nyina wa Johana Mũbatithania, mwana ũcio nĩ aripire. Nĩ ngeragia kwĩciria gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ na mũtumia ũcio, akĩmenya rĩrĩ nĩrĩo irigithathi rĩakwa, agĩka ũrĩa wothe kũngĩahotekire na nĩgetha akaheo mwana ũcio, makĩrũmĩrĩra ndũire iria ciagĩrĩire, gũthiĩ gũtarwo kwao, nĩgetha gũtikanagie handũ atĩ irumi iria ciumanagia na ndũire no irũmĩrĩre igakinya kũgiria irigithathi rĩrĩ rĩciarwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ciarirwo tuonaga mũndũ ũgwĩtwo etagwo Herode agĩtuĩria kũrĩa mwana ũyũ aciarĩirwo, no Ngai agĩteithĩrĩria, makĩhitha mwana kũndũ kwarĩ kwega mũno atangĩahotire gũkinyĩrĩka, nĩ tondũ irigithathi nĩ rĩa goro mũno. Jesu aciarwo arĩ irigithathi thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, agĩtuĩka irigithathi na njĩra igĩrĩ kana ithatũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ atuĩkire irigithathi harĩ mũtumia ũyũ wetagwo Mary, nĩ tondũ nĩwe wahingũrire nda yake. Ũndũ wa kerĩ nĩ atuĩkire irigithathi harĩ arĩa makuĩte. Arĩa othe makuĩte mbere ĩyo gũtirĩ ona ũmwe wariũkĩte, but he came the firstborn from the dead. Tũrarĩ haha na inyuĩ tũgĩ-celebrate hĩndĩ ya gũkua na kũriũka kwa Mwathani Jesu. Gũtianagia andũ angĩ manariũka tiga Jesu. Agĩtũhe mweke atĩ ona angĩkorwo tũtirĩ a ũciaro wa irigithathi thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũkĩhingũrĩrwo mweke ũcio wa gũgatuĩka agai, atĩ ona twarĩkia gũkua nĩ tũkariũka na mwĩrĩ mwerũ angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie ta Kristiano. Igai rĩrĩa rĩarĩ rĩgaĩirwo Jesu Kristo, akeranĩra atĩ ndathiĩ kũmũharĩria cikaro na nĩgetha harĩa niĩ na inyuĩ mũgĩe ho. Koguo the double portion ĩrĩa ĩigĩirwo Jesu Kristo, ona ithuĩ tũkĩgũrwo kana tũgĩkomborwo, tũkĩrindimwo, tũgĩtuĩka aigai rĩu rĩa Kristo. Na nĩngenaga mũno nĩ ibuku rĩrĩ tũrũmagĩrĩra rĩa mahoya. Tũkĩambĩrĩria mahoya tugaga atĩrĩrĩ, tũrĩ agai. Thikĩrĩria iwega, tathoma handũ hau, na nĩgetha tondũ tugaga o mũthenya kana mũndũ ũrĩa studio atwĩkĩrĩre hau, tũrĩ agai a ũtonga wake wa ithe witũ. Just imagine atĩ ona ũtarĩ firstborn wĩna mweke wa ũkagaya igai rĩa firstborn, nĩ tondũ tũrĩ agai hamwe na Kristo. A ũtonga ũcio tũigĩirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo, agĩtũhingũrĩra mweke ũyũ na gũtuĩka the firstborn from the dead. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie rĩ, onawe ũrĩ mũgai wa ũrigithathi wa Ngai, nĩ tondũ nĩ twahingũrĩirwo mweke ũcio nĩ Jesu Kristo. Ũndũ wa mũico, atiguo wa mũico mũno, nĩ atĩ he is the firstborn among the brethren. Arĩa othe twĩtĩkĩtie rĩ, niwe mũciarwo wa mbere wa arĩa twĩtĩkĩtie Kristo. Na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ na ithuĩ tũrĩ entitled igai rĩu rĩigĩirwo firstborns. Nĩ moritũ marĩkũ makoraga ciana icio cia firstborn kana irigithathi? Wa mbere nĩ atĩ expectation nĩ maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra kuma kũrĩ o. Hĩndĩ ĩrĩa mũciari angĩkorwo ndarĩ na ũhoti na mwana wake nĩ agĩkũrire akinya kwambĩrĩria wĩra, kaingĩ ciana icio nĩ ciĩhokagĩrwo gũthomithia ici ingĩ irĩ thutha. Ũguo arehokerwo gũthomithia aya marĩ thutha, hĩndĩ ĩyo already ena family yake ĩmwetereire nĩgetha ĩmuonie leadership role thĩinĩ wa family. Ĩna mũtumia ũreterera igai rĩake kuma kũrĩ mũthuri. Expectations cianatũma hihi tũkagĩa na expectation nene mũno kũrĩ ciana citũ cia irigithathi. Expectation icio nĩgetha matigatũconorithie rĩ, makerutanĩria mũno. Ona rĩrĩa marahinyĩrĩrĩka rĩ, ona rĩrĩa maraigua marĩ thĩ biũ rĩ, matingĩenda kuonania. Rĩrĩa ngoro ciao irathĩnĩka rĩ, makaigua kũrĩra rĩ, ndangĩenda kũrĩra mbere ya andũ arĩa anini kũmũkĩra.
akonanie maithori. Expectations are so high. Igatuma twikire pressure kuri ciana icio cia irigithathi. Pressure wega kinya handu ikamatindika makanyitwo ni kindu gitagwo stress. And that is why ciana nyingi cia irigithathi ithinikite igakinya imwe kuohwo ni tondu wa gwika maundu matangĩecirĩirio no meke. Amwe makaingira thiini wa rehabilitation center tondu ni matindikirwo ni muturire, makienda kwaga guconorithia muciĩ wao, makienda kugitira gitio kira tugire ona ya muciĩ wao, makienda gutuika ati ni monania leadership kana utongoria thiini wa mĩciĩ, magakinya handu magatindikiririo ni maundu, pressure wega kira magekora thiini wa rehabilitation center. They are fighting battles unknown. Mararwa bara matoi tondu imwe ni generational curses, na irumi cia umanirie na kuu mbere kuria matoi, na riu icio nicio irahurana nao the battles imwe matangihota nginya gwitiria. Magakinya handu magaikuruka o makigwaga o kahora ukonaga mundu ona ari na mushara ona muico ugikinya mushara ona ndamenyaga wathi atia tondu aunyuire ugithira akombire roni ruturaga rumuikarire. Pressure wega kwere nene muno, na ni undu ucio ri magatuika eroded, self esteem ikora, kwimenya na kwitambura, kuigwa mena hinya wa kurugama ta leaders a family igathie gicokaga thi tondu ni mahinyiriirio muno ni expectation iria cire na andu aria angi. Ni undu ucio tukerwo atiriri nigetha na ithu tuhote guteithiriria self esteem kana kwigwa ta andu thiini wa mĩciĩ mari first born, acio maraheo gitio kiria kiagiriire, acio magiriire gutuika ahunjia thiini wa mĩciĩ itu, acio magiriire kurugamirira aciari ao hindi ria matariho, acio magiriire gutungatira aciari ao ona mari ukuru-ini. No nginya turugame nao na mahoya ta ciana iria ire thutha wao kana aciari aria mari thiini wa mĩciĩ, nigetha twire Ngai etikire kumahe thayu thiini wa ngoro yao, etikire kumahe utugi wake, etikire kumonia direction kana njira iria magiriire kurumirira, na nigetha mahote gukua mirigo yo maigiriirwo na njira ya gitio, matikage crash maitho-ini maitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ucio nikio njugire atiriri, if we are not infected we are affected. Agikoti ithuĩ first born ona ithuĩ ni tuhutĩtio ni first born ucio, ni tondu ari thiini wa muciĩ witu uria tugire ati muoroto witu mweri uyu ni kurora family mentorship, ni ati tungihota kurugamia mĩciĩ itu ihote kurugama na ihote guthii na mbere. Koguo twetikira kumarugamia wega na njira ya mahoya, emotionally ni marihotaga kurugama ona gwetanwo magoka. No riu kaingĩ rĩrĩa twina family gathering mwitanaga aria mari Nairobi magoka kuri muthenya, our first born niwe turaga gicagi aroraga aciari, no igongona rikambiriria mwetereire niwe uri munyita ugeni ariuka utuku na agiuka ona rimwe ndaremenya, tondu riu pressure ino ya mountire agicoka thi to an extent ati ndangihota nginya kurugama mbere yanyu kuri muthenya, no etereire riria kuri gatuma na nigetha ahote kwaria. Mathani arotuteithia nigetha tuhote kumanyitirira, nigetha mweke uria Ngai augite makorwo naguo thiini wa mĩciĩ itu uhote kurugama. Undu wa keri niguo wa muico ni ati ni mageragira kindu gitagwo spiritual battle, bara cia kiroho. Imwe ni tondu twiragwo atiriri bara iria turarwa ri ti bara yake ya mwiri na thakame, ni ya maroho. Rimwe riria marenda gutuika hunjia, ringi niageire na mutimia kana niageire na muthuri, akorwo ati ndangirugama haria arie, ni athie kwaria kira. Mutungatiri wa muciĩ ucio ageka atia? Akahoerera ciana athie kwaria, tondu hihi ndari na uhoti munene wa kuhotaga kugurira ciana kiria cirenda. Nyina wao hihi niwe hotete gukorwo akirehe, akahinyiriria ni ciana, athie kurugama akerwo dadi we haureti kitu. Mundu ucio akahinyiririka nginya kiroho, ni tondu bara iria imurigicĩirie cia kiroho ni nyingi muno na ndangihota gukirwa ari wiki. Mundu ucio akaga destiny
akaga andu makumuonereria kuria agirire guthie, destiny shapers makaga, ni tondu aria mariho ni destiny destroyers handu ha destiny shapers. Mundu ucio akaga identity, akukorwo ari u, agaria kwiruta gukama, agaria guthie kurithia, agaria guthie kwika kabiacara, ndari hota kwimenya ni tondu identity ni yagire, tondu bara iria arahurana nacio ni bara imwe na ataramenya. Undu wa muico ni ati makaga future. Aciari aingi ni mathikite ciana ciao iria ire cia irigithathi thiini wa mĩciĩ yao, ni tondu future yao ni yahoririo, tawa wao a muico wa muturire ni wahoririo tene muno, magaikinya handu magakinya muico. Metereirwo matongorie, metereirwo maset standard thiini wa mĩciĩ, no uria uraset standard ri ndagire na privilege ya guthio na githomo kia na iguru, tondu mbeca iria ngehotire guthie gwitwara college nacio ni ciathomithirie ciana iria ciari thutha wake. Ona ciathoma igikinya handu ikiona tari privilege mari nayo, tari wari wira wao wake kumathomithia, makamwagira nginya gitio kiria kiagirire. Ndagika ya muico mundu ucio etereirwo guset standard thiini wa mucii ikaga. Maetereirwo nginya gutuika strong, ati ona riria araigua ni ahinyiririkire muno ngoro, ndarendwo aite maithori tondu ni akuoneka tari mundu utari mwega. Magaki break silently position iria yagirire thiini wa firstborn igathie igithiraga. No ndu ria wamo gutuhe mwihoko ni atiriri, Ngai ndariganirwo ni ithue, ni tondu araturirikania atiriri, there is an opportunity to redeem us. Hari na mweke wa gutukura, na nikio arutire muru wake wa mumwe Jesu Kristo, na nigetha oke atukure. Ona ria twari ehia, Ngai akiona handu thiini wa uthamaki wake akiuga, ukai inyuothe mutitikite mirigo miritu ni tondu ni ngumuhurukia. Ukai inyuothe munogete ni tondu ni ngumuhurukia. Kuai icoki riakwa ni tondu icoki riakwa ni huthu. Hindi ya ciana cia Israeli ciakinyire weru-ini, ugikinya handu gukigia na nyoka cia mariaga, Ngai ake establish nyoka ya gicango, na nigetha uria wothe warora nyoka iyo akahona, ni tondu rwari ruriri rwake rwa mbere rwa irigithathi. Uguo niguo Ngai ekite thiini wa miturire itu, agatuhe mweke ria keri na kuruta muru wake wa mumwe Jesu Kristo, na nigetha atuike nyoka iyo ya gicango, nigetha ona kuria tungigwa turitwo ni hinya ni tondu wa ciana citu cia mbere cia irigithathi, twina mweke wa kugia na mweke wa guthii na mbere, nigetha ritwa ritu ria family itu ritikana kinya muico, kugia na continuity, strength ya family, tucokanirerio tutuike kindu kimwe thiini wa mucii, na nikio arutite mwana wake wa mumwe. Hihi we niwe hariirie kunyitirira the firstborns in the family? Is there restoration? Na angĩkorwo nĩ makinyĩte mũico rĩ, is the power of redemption. Na nĩ njũĩ mũthenya wa Sunday tũgĩũka nĩ tũgathiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa firstborns, na nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũngĩhota kũmacokia hihi arĩa maroneka ta mahinyĩrĩrĩkĩire, na nĩgetha macoke njĩra-inĩ, moe mweke wao, na nĩgetha family citũ ihote kũrũgama. Tũgĩe na ũhoro wa kũnaca talents iria twĩnacio thĩinĩ wa mĩciĩ, tũhote na ũhoro wa kũramata ciana iria twĩnacio, nĩ tondũ kwarĩ na moritũ maingĩ mũno marigicĩirie ciana cia irigithathi. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo akinyire akiuga atĩrĩrĩ, ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene, nake kuga njũ, tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwathana, tũtũre nake mũhonokia, tene ona tene. Twagũtĩa we Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũririkania mweke na handũ harĩa ũigĩire
marigithathi mothe marĩa twĩ namo. Ithongio nĩ tondũ wa gũtuonania na mũrũgwo Jesu Kristo ũrĩa atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩire mũno ndetĩkĩririe emotions ciake cimũkĩre akinye handũ gũteanĩria kĩrathimo gĩake kĩa irigithathi, akĩnyitĩrĩra na akĩyũmia ũhoro wa kũmenyana nawe Mwathani na kiugo gĩaku, akĩhota gũtoria mbara ciothe iria ciamũkorire irĩ mbara cia kĩroho na cia kĩmwĩrĩ. Na nĩkĩo ona harĩa mũtharaba-inĩ akinyire handũ na ahinyĩrĩirio na ahũrĩtwo iboko, ona thecetwo mbaru-inĩ ciake ikaura maĩ, agĩkinya handũ akiuga mohere nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa maroka. Rĩmwe Mwathani, ciana citũ cia irigithathi cianate irathimo ciacio nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũmenyerera kana gũcontrol emotions ciao. Amwe maroraga arĩa maciaranĩirwo nao, o ta ũrĩa ndungata yaku Kaini ekire na njĩra ya kũũraga mũrũ wa nyina Habili na akĩmũruta muoyo. Amwe managa magai mao ma birthright nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ marĩ ma gĩconoko mbere yaku, o ta ũrĩa ndungata yaku Esau akinyire handũ akĩoya mũtumia wa ithe wake wetagwo Bilha, ona agĩkoma nake ũndũ warĩ wa gĩconoko, ona agĩta igai rĩake. O ũguo noguo Mwathani, ndungata yaku Esau akinyire handũ akĩendia ũrigithathi wake kũrĩ mũrũ wa nyina nĩ tondũ wa ng'aragu ĩngĩaninirwo ona irio. Thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke rĩngĩ wa gwĩciria ũhoro wa ciana citũ cia irigithathi, kũrĩa tũngĩkorwo tũtekĩte wega nĩgetha tũma support thĩinĩ wa kũrũgama harĩa harĩ hao. Mwathani, twagũthaitha ũtuohere, tũteithie kũmanyitĩrĩra na njĩra ya mahoya nĩgetha mahote kũrũgama, nĩgetha ona rĩrĩa tũngĩkorwo tũtarĩ ho ta aciari ao, Mwathani makahota kũrũgamia family citũ na nĩgetha ihote cia gũthiĩ na mbere. Gĩtũrathime marĩa twĩkĩte na kũrigwo gwitũ Mwathani, nĩgetha ndũkanakinye handũ wĩke o ta ũguo weranĩire kũrĩ ndungata yaku Farao, atĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa kũhinyĩrĩria na kũreka na kũgiria rũciaro rwaku rwa mbere rwa irigithathi rume kũu thĩinĩ marĩ ũkombo-inĩ, ũkĩranĩra atĩ we nĩ ũkũũraga ciana ciao cia irigithathi. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa ngoro citũ. Igai rĩrĩa ũtũigĩire Mwathani, rĩu tweririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũrĩ agai hamwe nawe thĩinĩ wa ũtonga ũrĩa we ũtũigĩire, tũgatuĩka kuona ihinda rĩaku rĩakinya. Tũrathime Mwathani, ũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũka igua mũgambo ũcio wake, rĩu ũmwĩtĩkie ũgĩkene, nake kuga juu. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra tũkũigua na tũkũerewa. Laban, Ngai arokũrathima mũno makĩria nĩ tondũ wa kũreka akũhũthĩre. Ihinda rĩrĩ twenda kũ-invite arĩa othe mena gĩcunjĩ kĩa 10 na arĩa othe mena gĩcunjĩ kĩa ngatho tũrehe haha mbere nĩgetha tũhoe. Praise and worship matũhe rwĩmbo tũgĩthagathaga kũrehe iheo icio mbere ya Ngai. Kuguthikata ta Jakubu, oginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Kuguthikata ta Jakubu, noginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Jabezu amũrathimire o kĩmwana Mĩriame aka, Jakubu agiana na mũraika ũkĩmũhe kĩrathimo.
mayoke igora maitho igithie kunjuranwo gũgũthingata tanja ĩno nginya ũndathime nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndungata ici cioka haha nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mekuona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani wĩkĩte. Nĩ kũrĩ ciama ũmaringĩire, nĩ kũrĩ mĩrango ũhingũrĩte. Ndungata yaku Grace ũgĩtwarana nake ihinda rĩrĩa abatarĩte gũkorwo akomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ihinda rĩrĩa athiaga through a procedure ya mwĩrĩ wake, na ithe witũ wa igũrũ ũgĩcoka ũkĩmwarahũra. Wamwarahũra nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nake kuma rĩrĩa aumire thibitarĩ, ona kũmuona thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ mena mwendwa wake magĩũka gũgũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kũgoca na gũkumia rĩtwa rĩaku. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Grace na mwendwa wake mokĩte kwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe nao. Na nĩ tũgũkũhoya kũgerera kũrĩ igongona rĩrĩ rĩao rĩa gũgũcokeria ngatho, wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ciao kuma ũriku wa ngoro-inĩ ciao. Nakuo kũrĩa gũtigarĩte nĩgetha mwarĩ wa ithe witũ Grace ahone completely, Mwathani wĩtĩkĩre gũkinyanĩria. Na toguo ũramekire na kwarahũra mwarĩ wa ithe witũ rĩngĩ, ũtũũre ũmaririkanĩtie nĩ ũmenda na nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩao, na nĩ ũrĩ na matanya marĩa ũmaigĩire. Aya ndungata ciaku Grace na mwendwa wake, amũkĩra igongona rĩao rĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ kũrĩ angĩ ithe witũ wa igũrũ moka haha nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte marĩa ũmekĩire. Amwe Mwathani moka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mararĩ namo na Mwathani ũramahotanĩra. Nĩ kũrĩ magongona mararĩ namo na Mwathani ũramacithuru thĩinĩ wa magongona macio. Nĩ kũrĩ irathimo iria Mwathani ũthiĩte ũmarathimĩte, ũkarathima wĩra wa moko mao, ũkarathima biacara ciao, ũkarathima kũrĩa marutaga mawĩra. Na andũ aya Mwathani nĩ maiguĩte makenetio nĩwe nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩire. Arĩa Mwathani mokĩte gũkwĩra nĩ wega, ona gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro ciao kĩrĩa gĩtũmĩte moke gũgũcokeria ngatho. Ndungata yaku Purity okĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe nake thĩinĩ wa mũtũrĩre, na mũthenya wa ũmũthĩ akarũga na akambĩrĩria mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nginya hau akinyĩte ithe witũ wa igũrũ nĩ onete wega waku na wĩhokeku waku, na onaguo mwaka ũcio mwerũ ambĩrĩirie ithe witũ wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nake na wĩtĩkĩre kũmũhotanĩra. Amũkĩra igongona onake rĩake rĩa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa kũmũkinyĩria mwaka ũngĩ mwerũ, ona nĩ tondũ wa irathimo iria ciothe Mwathani ũmũrathimĩte nacio, iria aratara na iria arona ona iria atarona. Amũkĩra igongona rĩake rĩa gũkwĩra nĩ wega. Ndungata ici ciothe iturĩtie maru haha moka gũkwĩra nĩ wega, amũkĩra magongona mao ma ngatho ma gũkwĩra nĩ wega. Kũrĩ arĩa moka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, amũkĩra ithe witũ wa igũrũ mĩhothi yao ĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, na wĩtĩkĩra ithe witũ wa igũrũ kũmahingũrĩra ndirica ciaku cia matu-inĩ nĩgetha ũmaurĩrie mbura ya kĩrathimo. Namo maũndũ marĩa Mwathani wĩrĩire andũ arĩa othe marutaga gĩcunjĩ gĩa 10, ona arĩa maririkanaga gũgũcokeria ngatho rĩrĩa wameka wega. Andũ aya Mwathani ũtũũre ũmarathimĩte, ũtũũre ũrathimĩte mĩthithũ yao, mĩtĩ yao ya mĩtamaiyũ na ya mĩkomanga ndĩkanahuke na ndĩkanage. Mĩtĩ yao ya mĩkũyũ ndĩkanaite kĩro ihinda rĩtagĩrĩire.
no mwathani ũmarathimage no mekage wega. Na arĩa mangĩkorwo maturĩtie maru haha na nĩ marigithathi, kĩrathimo kĩrĩa warathimire ndungata yaku ithaka nakĩo, atĩ ona hĩndĩ ya riũa akĩhanda na akĩgetha, marigithathi marĩa marĩ haha mwathani ũtũme kĩrathimo gĩaku kĩgĩe hamwe nao, umarathime na ũmeke wega. Amũkĩra magongona ma andũ aya magũkwĩra nĩ wega, amũkĩra mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ. Amen, amen, amen. Thank you so much. The Lord bless you. God bless you. Ngai akũrathime. Itare nawe ndigĩoka gũgũthingata. Tũrũgame na igũrũ ithuothe, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Nĩ mũthenya wa mũnyaka, rĩu arĩa mataheanĩte mĩhothi tũkĩheane mĩhothi. Rĩu ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũtigarĩte, twarĩkia ũguo no mahoya ma mũico nĩgetha tũinũke. Nĩ mũthenya wa mũnyaka, ũcio ndambire gwĩtĩkia. Ũcio ndambire gwĩtĩkia, nĩkĩo ngenaga na ngoro na ngeraga andũ othe. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe, niwe ũmenyithĩtie kwĩhũga na kũhoya. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe, ngwatanĩro njega mũno itũ na Jesũ mũnyeti, nĩngũmũinĩra na nyĩmbo ngĩthiaga o harĩ we. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe, niwe ũmenyithĩtie kwĩhũga na kũhoya. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa iheo nyingĩ ũtũheaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩ tondũ ciothe ciumaga guoko-inĩ gwaku, na ithuĩ Mwathani tũkacamũkĩra na ngatho. Na ici twarehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani itungate wĩra waku, twahoya ũciamũre nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Na Mwathani mwega ũthiĩ na mbere na gũtwararamĩria mĩhaka, nĩgetha Mwathani kũrĩa tuonaga ũteithio witũ tuonage Mwathani wa kũigana na wa gũtungata nginya andũ arĩa angĩ na wa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Ciamũkĩre Mwathani na ũcirathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Arĩ na Ithe witũ tũrũgamĩte oro ũguo tondũ tũtiraikara thĩ, nĩ kũrĩkia twarĩkia. Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre thayũ wa Kristo ũrogĩa hamwe nawe. Ndũkĩmwĩre thayũ, mwĩre agĩe na thayũ, mwĩre gĩa thayũ wa Kristo ũrogĩa hamwe nawe. Tũgeithanie ngeithi cia thayũ, geithia mũndũ ũcio ũngĩ ngeithi cia thayũ, tondũ nĩ kwagĩrĩire. Tũkũmwendera wiki njega, no kũmũririkania mwarĩ Ithe witũ Beth wa Kamau nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake oĩkaine wa Gĩtonga, kanitha-inĩ ũyũ oĩkaine wa Gĩtonga, nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Wednesday kũrĩa Ciakago, Embu, no ũmũthĩ thaa 10:30 nĩ tũgũkorwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nake nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakahota kũmũtwara mathiko. Koguo thaa 10:30 please mwĩtĩkĩre gũcoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nake
nigetha tumuteithiririe kuhurukia muthuri wake. Etirwo ari kanitha-ini muthenya wa kiumia, ari guku githomo-ini gia Githungu, no muthuri wake ni akoretwo akoma thibitari. Riu ari na matanya arikia service ya Githungu acoke ambate o haha Gaicanjiru tondu niho muthuri akomete athie akamuone, no ugikinyia thaa 4 akihurirwo akirwo athie, agithie agikirwo muthuri ni ehirwo na ni ahuruka. Riu tumuririkane, turugame hamwe nake na nigetha Ngai athie na mbere kumurathima na kumwika wega. Twarikia ni hari na gikombe gia cai, please mwitikire tunyuanire gikombe kiu gia cai nigetha ugie na hinya wa kuinuka kwanyu mucii. Rekei tuhoe. Thank you Mwathani ni tondu ni uri na mubango mwega iguru ria muturire witu, na nikio ugukite nigetha uturirikanie mweke uria uri naguo iguru ria marigithathi. Ithuĩ twĩ haha na tũrĩ marigithathi, thengio nĩ gũtũmenyithia mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ ritũ, kũrĩa Mwathani twĩkĩte ta ũrĩa wendaga. Nĩ tũgũcokeria ngatho kũrĩa twagĩte gwĩka ta ũrĩa we expectaga ithuĩ marigithathi twĩke. Mwathani ũtũrekere kũrĩa rĩmwe twananegena, kũrĩa kũmwe twanateta nĩ ũndũ wa kuona tarĩ ithuĩ tũigĩrĩirwo mĩrigo ya bamĩrĩ citũ, kuona tarĩ ithuĩ andũ aitũ maroraga na macũthagĩrĩria nĩ ũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ marigithathi. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũrekera na ũtũhe hinya mwerũ nigetha tũkue mũrigo ũcio ũtwĩhokeire, nĩ tondũ gũtuĩka tũrĩ marigithathi nĩ tũrĩ handũ ngoro-inĩ yaku. Thengio nĩ tondũ ithuothe Mwathani nĩ watũtuire marigithathi maku kũgerera kũrĩ mũrũguo Jesu Kristo. Kũrĩ arĩa marigithathi maitũ maikarĩte ũrĩa ũngĩtũkenia, nĩ twagũcokeria ngatho. Kũrĩ arĩa marigithathi maitũ magĩte gũikara ũrĩa tũkenaga, na rĩmwe twamona tũkaigua ruo na ngoro citũ ikainama. Rĩmwe tuona mũtũrĩre ũrĩa maratũra tondũ nĩ manyirĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, Ithe witũ wa igũrũ tũgatũra tũrĩ na kĩeha na tũrĩ na ruo. Nĩ wega nĩ gũtũririkania nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ tondũ Jesu Kristo ũrĩa ũrĩ irigithathi ritũ arakuire na arariũka. Kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, maũndũ marĩa mangĩkorwo makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, we Ngai nĩ ũroka kũmariũkia. Ũgĩtue moko-inĩ maku nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kiumia gĩkĩ tweiga moko-inĩ maku Ngai, na tũgũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũririkana, na ũgĩtũririkana ũthiĩ na mbere kũririkana mwarĩ wa ithe witũ wa Gĩtonga hamwe na ciana ciake, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmahoreria na kũmomĩrĩria. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ amwe me gatagatĩ-inĩ gaitũ mataraigua mĩĩrĩ wega, ĩtĩkĩra ithe witũ wa igũrũ gũtambũrũkia guoko gwaku nĩgetha ũtũhonie. Kũrĩ arĩa mangĩkorwo nĩ maremirwo nĩ gũũka nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ gũtutua, na amwe Mwathani nĩ maratwĩrorera kũgerera kũrĩ online, twahoya ithe witũ wa igũrũ ũgĩtũrathima, ona wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku. Ũgĩtue moko-inĩ maku rĩu nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, ũtũhe itũmi nyingĩ kiumia-inĩ gĩkĩ cia gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene na mega marĩa ũgũtwĩkĩra. Merirĩria ma ngoro citũ tũmaigĩte na kũrĩ we, mabataro ma mĩciĩ itũ na ma mawĩra marĩa tũrutaga oro mũthenya, Mwathani tũmaigĩte moko-inĩ maku. Wĩtĩkĩre gũtũrathima na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, Mwathani ũtũkinyerie wega waku na kĩrathimo gĩaku. Na rĩu we tondũ wa ũhoreri waku Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru
kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mũrĩ marigithathi, kĩrogĩa hamwe na marigithathi manyu kũrĩa guothe marĩ, na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ inyuothe, na gĩtũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Tucemanie mũthenya wa Kiumia tũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ. Ngai nĩ arũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Nĩ wega kwĩririkania nyĩmbo ici tondũ nĩ citũ. Ngai nĩ arũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩoka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaigĩa ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta na ũhoti wake. Musa nĩ agakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio, nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩ arĩkanĩire na Ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, kũria nĩũgatuĩka maciaro. Yokire na